Biashara tauni-inĩ ya Nyeri nĩ ithararĩte na njĩra nene thengia wa gũkorwo kũrĩ na nyũmba nyingĩ cia kũrutĩra wĩra. Tauni-inĩ ĩno nyũmba nyingĩ irĩ kĩberi thutha wa andũ aingĩ gũkorwo mahingĩte mawĩra mao. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ahũri biashara KNCCI Ibrahim Njogu rũhonge rwa Nyeri augĩte kũritũha kwa mũtũrĩre na mbeca kwaga nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie biashara kũhingwo. Tarĩu ũrĩa mekuo so na andũ aingĩ ethĩ amwe nĩ arĩa marĩkĩtie macukuru na magakorwo matarĩ na mawĩra. Koguo mũndũ ũcio rĩrĩa ũngĩthiĩ ũmwĩtie goodwill kana ũmwĩre arĩ nyũmba ĩyo mĩeri 6 ta ũrĩa marauga na ũcoke ũmwĩre ongerere 1 million nyamũ ĩrĩa twĩtaga goodwill, mũndũ ũcio ndũngĩhota kũmũkinyĩra. Koguo ndingĩũria andũ acio mambĩrĩrie kũmenya mahinda marĩa tũrĩ. Marĩhi ma igũrũ harĩ nyũmba cia biashara nĩ ũndũ ũngĩ ũtũmĩte biashara nyingĩ itharare taũni-inĩ ĩno ũgĩthingithanio na hau kabere rĩrĩa mũndũ ararĩhaga o mweri ũmwe tu mbere ya kwambĩrĩria biashara, no rĩu ũramba ũkarĩha mĩeri 6 no kuongerera goodwill. Akinyire handũ nginya ndĩrahinga mbeca itironeka nginya cia kũrĩha mũndũ wa wĩra, na toniĩ wika hingĩte biashara. Kwĩna angĩ aingĩ mũno mahingĩte, ona rĩu building-inĩ ta ĩno ũngĩrora kwĩna andũ makĩria ya 5 mahingĩte biashara ciao, ona ũrĩa ũtareketie nyũmba ĩgacoka harĩ landlord no arathiĩ na mbere na kũgeria kũrĩha. Mwena wao mbeũ njĩthĩ amwe maremetwo nginyagia nĩ kwambĩrĩria mawĩra matingĩhota nditi ĩrĩa ĩrĩho, aingĩ ao makiuga moritũ marĩa makoragwo ho nĩ marĩhi marĩ igũrũ ona gũkĩra mawĩra marĩa marenda kwambĩrĩria. Ũndũ ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ agent arĩa makoragwo mahetwo wĩra wa kũrĩhia manyũmba ya mbeca nyingĩ mũno, na hau niho haratuĩka haritũhe mayuthi a Nyeri. Nyũmba cikarĩhio goro, ũgetio ko nĩ goodwill, rent ya mĩeri 3 na customer mbeca icio acaria capital nacio retio cia kũrĩha goodwill na rent ya mĩeri 3. Bishop Kagoda nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoragwo na nyũmba cia biashara, akiuga amwe moimĩte nyũmba iria mararutagĩra wĩra thutha wa gũtahwo nĩ kwaga kũrĩha nyũmba ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na biashara nyingĩ ta cia mathukuru iria nĩcio ikomboraga nyũmba ciao. Mũndũ no pick up kwetha kuwa indo ciake atwara na gĩcagi kwao, rĩu andũ mathire gĩcagi na matirĩ macoka. Koguo nyũmba icio no ũhoro wa kũgĩa na andũ ũrĩa ũrona hinya. Ũyũ nĩ ũndũ ũragĩte biashara nyingĩ taũni-inĩ ĩno, andũ aingĩ makiuga nĩ gũgũkorwo na namba nene ya andũ arĩa matarĩ na mawĩra. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Nyeri, ni njĩtagwo Wahu wa Ngugi.